Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atũngĩtio igũtha thutha wa igoti inene gwathana wabici cia atarani a president mũgarũ na watho na gatiba ya bũrũri na ciagĩrĩirwo kũninwo o rĩo. Ũũ nĩ kũringana na itua rĩa mũcirithania Bahati Mwamuye ũrĩa ugĩte mũtongoria wa bũrũri ndathingatire gatiba ya bũrũri hĩndĩ ya gũthugunda iturwa icio na kwamũra atarani 21 gũthinga iturwa icio. Mũcirithania Mwamuye nĩ athiĩte na mbere kuga atarani arĩa marĩ wabici matiagĩrĩirwo gũkorwo iturwa-inĩ icio, rĩu agĩathana atarani acio matikarĩhwo ona ndururu. Oho nĩ athanĩte ũthuthuria ũtabanio wa wabici ciothe iria ithondeketwo wabici-inĩ ya President na ithuthurio kuona kana watho nĩ wathingatirwo cigĩthondekwo na kwamũra andũ arĩa maikarĩire iturwa-inĩ icio na ũthuthuria ũcio ũkorwo ũrĩkĩte thĩinĩ wa thikũ 120 ciũkĩte. Cira ũyũ ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ gĩkundi gĩa Katiba Institute na wakiri Lempaa Soyinka makiuga bũrũri ndũrĩ na mĩtaratara ya kĩwatho ya kwamũra atari a president. Kũrũmĩrĩra itua rĩrĩ, kamĩtĩ ya kũramata mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ SRC nĩ ĩkũhoete igoti rĩrũgamie itua rĩu kwa ihinda rĩa thikũ 30 nĩguo kũhe mweke arĩa mahutĩtio ihinda rĩa kwehera wabici-inĩ, ũndũ ũrĩa ũreganirwo naguo nĩ igoti. President Ruto akoretwo agĩũkĩrĩrwo kumana na ũingĩ wa atarani wabici-inĩ yake arĩa makoretwo makĩhũthĩra mabirioni ma mbeca cia mũingĩ na gũtirĩ mogarũrũku maronekana harĩ kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre kana kwagĩrithia tabarĩra ngũrani cia mũingĩ.